Yamari wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP taũni-inĩ ya Naikuru, atongoria aya maugĩte thirikari nĩyo ĩrabangire wanangĩki wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa Jumatano hetũku thutha wa gũtũma nyanake ithararie mĩrũrũngano ĩyo na gũthũkangia indo cia andũ kĩũmbe cia thirikari cia kaunti na cia thirikari nene iria iratarĩrwo mamilioni ma mbeca. Nimejiunga pamoja na viongozi wenzangu tukiweza kukashifu hatua ya serikali ya kushirikiana na genge ili kuhangaisha watu katika siku ya Jumatano. We know very well that it was an unholy alliance between the state and the goons. Thirikari nerehirie muno riria mbeũ njĩthĩ iranyitanire guthi kururungana handu ha thirikari imahe security ya kuigana. Thirikari niyo ĩrambirie kuhura andũ acio. Magitongorio nĩ mũrũgamĩrĩri munene wa kĩama kĩa DCP Naikuru na gĩtarũ kĩa Rift Valley Ndagĩtarĩ William Wachira. Atongoria aya morĩtie minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen hamwe na munene wa borithi Douglas Kanja makorwo makĩyeheria wĩra-inĩ kuona ũthũkangia ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Maabitha a borithi matinatacũkia makinya o mothe. Akorwo ugo arauga nĩ kwa andũ mathia borithi agĩrĩirwo mũndũ ũcio arathwo kũgũrũ aremwo nĩ gũthiĩ, arathwo guoko aremwo nĩ gũthiĩ. No shoot to kill nĩ kuga atĩ wona mũndũ ũkahũra rithathi mũtwe na ũcio nĩ mũgarũ wa watho. Turenda kũigua Kipchumba Murkomen na IG marizainĩte wĩra with an immediate effect. Ndũngĩhota kuga kũruta order o toguo tũrona wakiri shoot to kill nĩ ũnyita mũndũ mũtũra igoti-inĩ. He doesn't deserve to be the CS of Interior. Oho maugĩte warĩ mũbango wa thirikari kuhoria umemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mĩrũrũngano ĩyo nĩguo kũhithĩrĩra nyanake ici cigĩtabania waganu ũcio. Na nĩkĩo ũraigua andũ arĩa othe moragirwo arĩa kũrĩ indo ciairwo mitambo ya horio niki tondu andũ arĩa mabangĩte ũhoro ũcio nĩ thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Rera thirikari yaitũ atĩrĩrĩ, ici ciana tirithathi irahoya, ici ciana irahoya maica mega, irahoya ũtũũro mwega, irahoya inyitirĩrwo nĩguo maica mao ma rũciũ makorwo me mega. Oho atongoria aya nĩ morĩtie komishoni ya kũhũrana na mĩario ya gũcogera ngũĩ makorwo magĩtacũkĩria makinya atongoria arĩa mararia mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. Kwa hivyo NCIC and the police, you are either cooperating with goons kuhangaisha Rigathi. Sisi kama viongozi wa Nakuru hatutakubali. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.